Mwaka wa 1997 niguo Hannah Wanjiru araiga ambĩrĩirie kũruta wĩra kambuni-inĩ ya Del Monte na aruta mawĩra ngũrani, no mwaka-inĩ wa 2010 mathĩna make makĩambĩrĩria magũturwo nĩ mahĩndĩ maru na mũnyiginyigi. Kũrĩa ndatindĩka kari ka magũrũ merĩ, na hau niho ndambĩrĩirie kũrwara mũgongo. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2011, na nĩ ndacokire ngĩtwarwo wĩra ũngĩ, wĩra wa operator, na kwarĩ na wĩra wa kũgarũra nduramu na gũtindĩka nduramu na mũgongo. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2017. Hĩndĩ ĩyo hau niho mũgongo wakwa watuĩkire very critical na ngĩrwara mũno na ngĩambĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ. Wanjiru augĩte kuma thĩna ũyũ wake wa mũgongo wambĩrĩrie mwaka-inĩ wa 2010 nginyagia ũmũthĩ ndũrĩ wathira, na akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti o hamwe na ndawa cia kũmũteithĩrĩria kũnina ruo rwa mahĩndĩ. Thibitarĩ maugaga nĩ severe compression of the back nerve. Mũkiha wa mũgongo ũhihinyĩtwo nĩ mahĩndĩ matatũ, na nĩ ũtũmaga nginya thiĩ kahinda kanini maita maingĩ mũno. Ona kũu Del Monte noguo ndakoragwo na nginya nĩ ndaimagwo rũtha rwa gũthiĩ bata. Wanjiru augĩte ona thengia wake kũheana marũa kuma thibitarĩ-inĩ makũrio rũgamĩrĩri wa kambuni ĩno mũhe wĩra mũhũthũ nĩ ũndũ wa thĩna wake, gũtirĩ ikinya rĩa tacũkirio rĩa kũmũcenjeria wĩra wake, na mateta make ma ihinda mationaga wa kũmathikĩrĩria. Del Monte nĩ mandĩkagĩrwo marũa ma kũhe right duty na makĩnjĩra kũu gũtirĩ right duty. Nĩ ndarwarire mũno nginya ngĩremwo nĩ gũthiĩ wĩra, na hĩndĩ ĩyo ndĩna nginya sick of cia Kenyatta National Hospital. Nĩ maregire kuoya off icio na makĩbuta. Nĩ ndatuĩkaga sexually harassed kũu kambuni, na nĩ ndandĩkagĩra human resource manager statements tondũ ndatindaga ngĩtwarwo cira kwĩ human resource manager. Ona industrial relations manager nĩ ndamwĩrire, but they just mocked me. Metire statement ciakwa nofo na gũtirĩ ũteithio maheire. Wanjiru rĩu atigĩtwo akĩhoya kĩhoto gĩake amu mwaka mũthiru kambuni ĩno nĩ yamũbutire wĩra na ihĩtia rĩa gũtĩra gũthiĩ wĩra-inĩ ona thengia gũkorwo arũgamĩrĩri a kambuni ĩno nĩ mamenyaga nĩ mũrwaru, akĩongerera na kuga rĩu atigĩtwo agĩthĩnĩka amu ndarĩ na mbeca cia kũigana cia kũrĩha ndawa iria no mwaka aikare akĩnyuaga. Niĩ ndĩrenda mahe kĩrĩa gĩothe gĩ gĩakwa na mani compensate nĩ ũndũ wa kũrwarĩra kũu, macoke mathondekithie mũgongo na mathondekithie kũgũrũ na mathondekithie meciria, tondũ niĩ nginya nderirwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa nginya mwana tondũ mũgongo wakwa nĩ very critical. Koguo maica makwa mothe mathũkĩire Del Monte, na ningĩũria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ, ĩtigĩrĩre kĩhoto gĩakwa nĩ gĩathingati. No rũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte atĩ ndwaragĩrĩria matua maguo nyũmba-inĩ cia mohoro, na Wanjiru nĩ agararĩte mawatho na mĩtaratara ĩrĩa arerwo oya gũkinyanĩria kĩhoto gĩake. Igũrũ rĩa ũguo ũtongoria ũyũ ugĩte atĩ nĩ ũgathĩkĩte mawatho marũmu ma kũgitĩra aruti a wĩra rĩrĩa me wĩra-inĩ kumana na mawaganu kana ngero o ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.